Ruhonge rwa korwo na HIV na AIDS NCC nirioretie akenya kuoya gite kia mbere hari mitaratara ino ya urigitani niguo mateithike makiria. Ojoria ataramu abia na athomi nio maikarire kamiti ino irathurirwo ni President Uhuru wa Kenyatta niguo magerie guthaitira mitaratara iri ikoragwo kuoya urigitani wa marihi mathi. If this funding tap stops, what happens to the Kenyan people who are already receiving services for HIV? What happens to the future of those who are intended to receive service? Makiria ma gicunje kia 70 hari igana kia kigina kiria kinyitagirira mitaratara ino ya urigitani kiumanaga mabũrũri ma nanja na kuma kuri andu a wendi mwega. Undu ucio ni ugwati kuri aria makoragwo magiteithio na mbeca icio mwena umwe ungigatiriria kuheana uteithio ucio. Government decide that we are going to take responsibility for the health of the people of Kenya and be the leaders in funding and financing health by ensuring that those monies that are given for health are used for the benefit of the people of Kenya. Munini wa muikariri giti wa ruhonge rwa kuhurana na HIV na AIDS Regina Obam akiaria mucemanio-ini wa kamiti ino oigete ni mambirithie uthuthuria. Mbeca iria ciumanaga na mabũrũri ma nanja na kuma kuri andu a wendi mwega ni citeithĩtie ruhonge rwa urigitani na uthuthuria uyu utanyitwo kuona uria akenya mangithie na mbere kwamukira utungata ucio. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo wa moyo wa Wanjiko.